Dauga gerere haha support Githaiga baadaye ndio tutoshabania na Githaiga no akwire ona rutiri tuonana ona ndira muona na akona nyona ona ndamenye umuthi no thank you muno Githaiga ni ngonaga social media oi nyaduka yakwa hari thank you muno Githaiga na gwire happy birthday tondu miaka ni Ngai uheanaga na nindinyihitie muno ri mukite gu support Githaiga na ngoro imwe na ngwire mundu ageragira maundu maingi so umuthi warira ri rucio ni muthenya wa gikeno nie hirirwo ni mwaki maita meri hari mwaka umwe ngaigirirwo igenyo nyingi mundu matari ho ngero gwakwa ni kwahirire ngui na ngamera atiriri gutiri mundu no mwe ungikenera brother yake akiura so ndimeraga atiriri kioto nikirioneka na mundu uri ukoragwo kuite thina ucio ni thirikari tondu muthenya ucio twakwahiaga gutiri mbuwesu wothe ari hau so ni njugaga undu umwe riria copy mistake yahanikire mucini ucio wahanikire nundu wa thirikari so ndio kuithagio murigo utari wakwa twetire ihinda rikinye riria riagirire na ciro giratu uria wagirire ri no ukate no woka wega so ni ngumwira mwirute gu supportana ithui Gikuyu twirute kwendana twirute gwicokaniriria muno makiria twirute kwinyihia ni njugaga kiroko ngima gwakwa gawati guti kindu gia bata kwinyihia tondu wenyihia guti kindu teaga iko ciothe ugutura utai muhura ni ndona Githaiga akihura kuona go social media na noguo muthi ni nguka hario UK birthday ona we ukiochere modern panisha muthenya umwe wone wikaga atia ukione tumanufacture ki wikaga atia ithuĩ tũmanufacture indo ithathatũ na ti kũgũra tũgũraga kuma China twakaga furniture mĩthemba mĩingĩ mũcere mũthenya ũmwe mũke muone nĩkĩ twĩkaga ona tũkoragwo kũraihu muone hĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo kuma kwa hĩarĩ na thaa ici rĩ tofauti ĩha gucera ri ti uru utiguo mone mwana ũyũ wanyuekaga atia kendi mwire kindu kimwe ithuĩ Gikuyu-inĩ twirute kwendana thaa ici niĩ nyonaga marũa gwakwa metha-inĩ ma Mũgĩkũyũ ngamatarũra mwirute kwendana tondu thikũ ici by the way that's the truth percentage ya ĩrĩa ĩ gwakwa 80% nĩ andũ a rũgũrũ nĩkĩ tondu ndakũhe wĩra rũciũ nĩ ũkahũra so ngagia guoya wanyita so kindu kia mbere twaga kwiruta kwendana ithuĩ twĩ Gikuyu-inĩ iko ciothe tũrĩ muonaga tukora ithuĩ tũngĩhota kũmũteithia ithuĩ tũngĩhota kũmũtwara mbere twaikaraga kumbuka andũ a biacara tukauga oigua nĩ mũrĩtwa rĩretanio na rĩa na gũkũ gwitũ rĩu rĩre ũgakora ciana citũ ciĩ bara-inĩ itingĩhota kũheo wĩra nĩ mũndũ woka wĩna thĩna na wĩna thĩna wa ma tondu ithuĩ tũthomete Gikuyu-inĩ gwitũ tũthomete no wanyita kamera angĩkorwo nĩ wenda kũndarĩra social media ndirĩ kũnene no ũke unyone ũnjĩre mũrage haha rĩ ndirona ũgĩthiĩ wega haha rĩ ndirona ũgĩthiĩ wega korwo no ũrũngĩrĩre haha hathiĩ ũno rĩ no ũke na njĩra njega tondu gũtirĩ waciarirwo atarĩ na mahĩtia no ona niĩ ndirĩ haha tikuga ndĩ mũndere ndina gĩko kĩingĩ mũno nĩtiguo tondu ndirĩ Ngai nĩguo so tukauga twirute kwendana kwanja tũngĩnyitanĩra Gikuyu-inĩ gitũ tũgũthiĩ na mbere na nĩkĩo mũkuona nginya ndahanĩta ndora social media kidogo nderorera ũguo ngauga Ngai ndahota gwĩtĩrĩria wĩra rũciũ ngaga mbeca mweri ũcio ngĩnjage kũmũrĩha ndĩmwĩre ndirĩ na wĩra wiki anjĩre atĩrĩrĩ rĩu ndathiĩ ũmũthĩ gũkũrĩma so kĩndũ kĩa mbere twirute kwendana na no nyende nyumwe ha bloggers umuthi kana andũ ha MC zaku uke unjue kuma twina kũrĩa rũgongo tathamĩte uke rĩu haha uke ũcere ihura makobi na inyuĩ wacera
wone twikaga atia urore kuma hindi yori na thaa ici ri ka twina utofauti ndigukite haha ni undu wa marketing ngukite ni undu waku na ni ndimutiite muno na kuria ndigiko ndamuhitiria tondu gaka ni kanwa na nikaragia ri mundikire tondu mundu itigo regio ni murie na mahinda mega na Ngai amurathime na twirute kunyitanira gikuyu-ini gwitu tungiaga kwiruta kunyitanirira tutiri mundu wa tunyitirira githaiga itigo so regio na Ngai amurathime. Aya, thank you so much. Wapi makofi ya Morage? Thank you muno. Ucio ni Morage, CEO Modern Furniture. Na nijue mtulio ndio kumuita Morage. Huyu kijana najua utamuita akikuja kutembea pale, tutakuwa na breaking news. Si ndio?